Inoro Miaraho. Minister wa kigina John Mbadi ni atanyitwo gukorwo agithoma mahuthiro ma thirikari kana budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 ugitiri kugacirithio na njira nene thiini na nja wa bunge mbere ya budget ithometwo na wa Kenya matura-ini gutariria matanya mao megie budget ino. Well, I feel great. It's an important day for the country. Today is the day that we are reading the budget highlights and revenue raising measures. It is a constitutional and actual legal requirement. Iria tondu tuli wa shirikisite thaici twagona thogora wa shiringi 40 uguo mwananchi wa kawaida kiria ogo ni dawa ya munada iguru muno ogo ni dawa ya minyo mwananchi ndahata kuhe ng'ombe yake ogo ni irio cia ng'ombe ciguru muno marore wananchi wa aya thi tondu ni turaigua turi ahinyiririe no tukiuge ati tuhoe atongoria itu matwicirie muno ni ndingenda turorerwe thukuru ciana tene ni ciabeagwo mabuku primary kai mabuku mathire kwa exercise book tungiboya thirikari iririkane ciana icio tondu imwe ni irateseka muno primary ciago ko matiraria materugagirwa irio. Amukira ngeithi ciakwa miaraho eno muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro nie njitagwo Sam Njuguna na umuthi tuko tugikirora kana ithaini ritu tuko tugikirora maingi megie budget ya mwaka wa kigina kana mwaka ukite wa kigina wa 2025-2026 na tukiambiriria ni ati minister wa kigina guku bururi-ini John Mbadi yatanyitwo guthoma budget ya mwaka ukite wa kigina wa 2025-2026 ni budget iria nene muno makiria yanathomwo guku bururi-ini na iria ni ya muigana wa ciringi trilioni 4.2. Budget ino itanyitwo kurugamirirwo kuma hari magoti maria monganagio ngombo cia kuma guku bururi-ini oro hamwe na cia kuma nja wa bururi. Uyu ari ni kana ino ni miario ya Minister John Mbadi. Well, I feel great. It's an important day for the country. Today is the day that we are reading the budget highlights and revenue raising measures. It is a constitutional and actual legal requirement. Yeah. I think actually last year's events were a turning point in the country. It demonstrated to us very clearly that our constitution is not idle. Some of the realities we have been faced with at the Treasury is that we have to balance a number of things and a lot of things. One, you are aware that we have very high debt level in this country, and debt servicing cost is not is very high, and at the same time the expenditures are increasing. So the ballooning of expenditure, the demands for resources, all this you balance with the expectation of Kenyans that they don't want to be overtaxed, which in ihinda-ini riu naguo ugitiri ni ugacirithitio thiini na nja wa bunge ya bururi riri minister uyu John Mbadi atanyitwo guthoma budget ino miaraho ya umuthi na riu tukuyuka nginyagia cikaro-ini cia bunge kuria tukunyitanira imwe kwa imwe na mwandiki witu Jathan Kamau hatumenyithie maundu uria magitarie geithika o ringi miaraho ino. Jathan, no tutaririe uria maundu maikaire mwena ucio. Nĩ ngatho cia mwanya Sam twawecarĩria ũrakinyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kũrĩa ũgitĩri ũkĩgacĩrithĩtio na njĩra ĩmwe nene mũno thĩinĩ na nja wa mbunge ĩno tondu mĩena ĩmwe ya taũni kwĩna mĩrũrũngano ya imwe cia ikundi iria cirakĩrũgana gũkũ taũni, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha borithi makorwo makĩigĩtwo nja na thĩinĩ wa mbunge na gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya gũthoma budget hwaĩ-inĩ ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya ũmũthĩ ĩrĩa gũtongorio nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Na kwa ihinda rĩrĩ tũragĩtarwo o ndagĩka tondu kumania na thaa ici gatagatĩ ka thaa ici na thaa 8 kana thaa 8:30 nĩ tũgũkorwo tũkĩona minister agĩkorwo akiuma kuma wabici yake ya Treasury ĩrĩa ĩ kĩndũ ta mita ta 500-700 kuma ha mbunge-inĩ akorwo agĩũka nĩgetha akorwo agĩthoma budget ĩyo hamwe na kũiga mĩbango ĩrĩa thirikari ĩragĩtanya gũkĩhũthĩra kũngania mbeca thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna. Nĩ budget ĩrĩa thirikari ĩgĩtanyĩte gũkĩũngania igoti rĩa ciringi trilioni 3.3 nacio ciringi makiria ma bilioni 8 thirikari iragĩtanya gũkorwo ĩgĩkomba kuma kwĩ honge cia kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri.
nĩ budget ĩkĩrutĩtwo mahĩtia nĩ ataramu magĩtiganĩte makiuga atĩ thirikari ya Kenya ĩrakomba kana ĩrathoma budget ya mbeca nyingĩ na ndĩna mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mbeca icio. Okorwo nĩ ta ataramu a maũndũ ma gĩthomo makauga atĩ minister ya gĩthomo kĩhetwo mbeca nyingĩ, no ambunge hamwe na thirikari ĩkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mbeca iria ciragĩthomwo thĩinĩ wa budget citikoragwo cigĩkinyĩra honge cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Na andũ a rũhonge rwa gĩthomo marauga, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ marauga atĩ mbeca rũhonge rũu no rũnyihĩirie mbeca, makiuga atĩ nĩ ũndũ gũkorwo gĩcũngĩrĩra Kenya ingĩ gũkorwo makĩruta mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao. Ũndũ ũngĩ ũkĩtũtũrĩte ciũria nĩ ndeto ciĩgiĩ ũkombi wa mbeca. Marakiuga atĩ thirikari ya Kenya ĩrahũthĩra mbeca, ĩrathoma budget na ndĩrĩ na wa gũkĩona mbeca icio. Ũndũ no ngĩaranĩria na mũmbunge wa Keses ũrĩa wĩtagwo Julius Ruto, ũrĩa ningĩ nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya budget thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, auga atĩ gũtirĩ bũrũri ũngĩhota gũthiĩ na mbere harĩ mĩtabarĩre cia ũthii wa na mbere ũtegũkomba. Akiuga atĩ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũkomba mbeca na mbeca cikorwo cigĩtwarithio kana cigĩtithio wĩra ũrĩa ũgĩbatiĩ. Koguo nĩ mĩhang'o twagĩthiĩ na mbere gũkĩmemũrĩka na kuma hĩndĩ minister gũkorwo agĩkinya kũndũ gũkũ tũkorwo tũgĩtarĩria mũthikĩrĩria witũ maũndũ marĩa othe megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa budget ĩno. Ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Jathan Kamau. Na tũrĩ ciĩgiĩ budget nĩ atĩ rĩrĩ minister John Mbadi atanyĩtwo gũtemania budget ĩno na nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 4 kana nĩ mũigana wa trilioni 4 na birioni 200. Arĩmi maratanya nĩ mekũgaĩrwo igai rĩa gũthaitĩra ũrĩmi wao. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte harĩ bata indo ta thumu wa bataraitha, ndawa cia mĩmera ikorwo igĩthukĩrwo kĩgĩna kĩnene, kuona ũrĩmi nĩkuo ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri na ningĩ arĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na bũthi wa irio. Arĩmi aya maranĩirie na mwandĩki witũ Sarume Murugi. Makiaria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ ũrĩmi nĩguo ũkoragwo wĩhokeirwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo no wamũrĩrwo mbeca cia kũigana nĩguo gharama ya gũciarithia irio ĩcoke thĩ. Ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria ningĩ gũcokia thogora wa irio thĩ. Ile kitu ningesema tena, ile budget ya wakulima walikata kutoka 14 billion mpaka 8 billion. Hiyo hawezi itia wakulima mpaka the other time. Wangeweka hata 10 ama 12. Wasikate sana hiyo ya wakulima. So kwanza tuangalie wakulima. Hakuna story nyingine. Ndio hata wakulima ndio utaona pesa kitembea Kenya mzima. Yaani kama mkulima hawezi chungwa, hakuna kitu tunasaidiwa. Tutakuwa fake. Nina expect pia agriculture waone. Sababu naona ni kama walipunguza budget. Sijui kwa nini walipunguza. Ile kitu tu nilipendea ni juu ameweka pesa mingi kwa mbolea subsidy. Lakini sijui kama hiyo pesa itatosha ikuwe subsidy kwa vitu zote. Maneno ya kahawa watutengenezee, especially maneno ya tena majani chai ikuwe kitu yenye itasaidia wananchi. Hiyo tu nitafurahi. Oni yere deta mũrĩmi rĩu no ngwenda kũmenya niĩ ndathiĩ nduka-inĩ kũrĩ bataraitha quality kana okorwo nĩ cereal kũu kũrĩ bataraitha quality na ndĩgakĩage. Rĩu thirikari nĩ ĩkũmenya ũrĩa ĩgwĩka nĩguo, tondũ rĩu ũrĩmi nĩguo nyitagĩrĩra bũrũri ũyũ. Thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka, twathiĩ tũgakora bataraitha quality na tũreherwo hĩndĩ ĩrĩa ĩrendekana. Nĩ mathondekere ũhoro wa kĩrĩmo, ũhoro wa mĩgũnda, bataraitha na ndũ cigĩũke narĩ wega irio ikĩoneke tuone gĩa kũigĩrĩra metha-inĩ. Ro hĩndĩ ĩyo nĩ maugĩte nĩ merĩgĩrĩire thirikari nĩ gũthoma budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthingata mabataro ma mũingĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo ndũgathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ matikahutie kĩndũ gĩtagwo irio. Ũguo mangĩhĩtia mongerere VAT megũkorwo maninĩte mwananchi wa kawaida harĩa atigarĩte. Ũguo hatirĩ bata wa kuongerera kĩndũ o gĩothe kĩrahusikana na mwananchi wa kawaida. I expect a very good friendly budget yenye itasaidia mwananchi wa common, mwananchi Theasla mwenyewe. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Matanyano ta maya kũrĩ aikari na arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa mendekithĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩkĩrĩra gũthoma budget ĩkũrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Na arĩmi aya maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti ya Nyandarua Simon Gure. Mũingĩ ũcio ugĩte kũngĩkinya magoti ma indo ngũrani nĩ megũkorwo makĩongererwo, namba nene ya Kenya nĩ magũkorwo makĩhatĩrĩrĩka na gĩkĩro kĩnene. Tũhinyĩrĩrĩke mũno kũngĩkinya magetha maitũ nĩtũkũruta igoti, no tũkorwo twĩna thĩna mũnene tondũ ona waruta icio tũrendia rĩ ũragũrĩrwo na bei ya gũte. Nĩ tũraigua ũhoro wa ndawa ya heho ya waru atĩ nĩ ĩkuongererwo, ĩngĩongererwo nĩ twathira tondũ rĩrĩ waru ĩyo ngĩmĩhũra ndawa rĩ kĩrĩa ngũcoka nyone ho rĩ nona nĩ kĩndũ kĩnini, koguo no tũhinyĩrĩrĩke mũno.
ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ magoti ma indo cia mũthingi matigũkorwo makĩongererwo. No ngorwo nĩ iria tondũ tũrĩgũragwo ciringi 50 thaa ici twagũrwo na thogora wa ciringi 40. Ũguo mwananchi wa kawaida kĩrĩa okorwo nĩ ndawa ya mũnanda igũrũ mũno, ndawa ĩno twagũraga 550 thaa ici 200. Okorwo nĩ ndawa ya mĩnyoo mwananchi ndahota kũhe ng'ombe yake. Okorwo nĩ irio cia ng'ombe cigũrũ mũno, ndamũthaitha mũngĩthoma ũhoro wa budget, irio icio cigũragwo nĩ mwananchi wa kawaida cia mahiũ mũtikae kuongerera ũndũ ũkũnyĩra mwananchi wa kawaida tondũ thaa ici no mũhinyĩrĩrĩku. Niĩ ngũrĩrĩra mũrĩmi mũnini, ngũrĩrĩra mami na baba arĩa othe nĩ arĩmi arĩa mararuta wĩra wa ng'ombe, arĩa mararuta wĩra wa kũhanda waru, wĩra wa minji. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mendekithĩtie mawoni ma mũingĩ magakorwo magĩkuruhanio rĩrĩa maũndũ ma bata marakinyanĩrio nĩ atongoria arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra bata mũhiũ ũrĩa ũhutĩtie mũingĩ nĩ watangĩkĩrwo na njĩra ĩgwete. Nĩ wega gũcokaga kũrĩ andũ arĩa makũheire hinya, ũgacoka kũrĩ o kamoria kĩũria nĩguo gĩthi kũmarũgamĩrĩra kũrĩa, ũgakorwo uge wao kana uge waku na wao ũrĩa ũngĩenda kuga kũrĩa mbunge nĩ ũratwarana, no ti uge waku wika nĩguo hihi ũrenda ũthikĩrĩrio kũrĩa mbere. Nĩ wega atongoria macokaga macinani magathikĩrĩria, na nĩkĩo gũgwetete kaũndũ ga public participation. Nĩ wega gũkoragwo na baratha cia gũthikĩrĩria hihi Wanjikũ angĩenda atĩa igũrũ rĩa atĩ magoti makĩongererwo nĩguo bũrũri ũyũ witũ ũkũre rĩ. Wanjikũ we mwenyewe priority yake nĩ kĩĩ angĩenda gĩkorwo gĩgĩcenjio kana nĩkĩĩ atangĩenda gĩkorwo gĩgĩcenjio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nao Akenya matũra-inĩ no mathiĩte na mbere na gũtarĩria matanya mao mathaa manini tu mbere ya Minister wa Kĩgĩna John Mbadi athomete budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Na rĩu tũkũhiũka nginyagia taũni-inĩ ya Elbagon kana Warubaga kũrĩa Moro County ya Naikuru, kũrĩa tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna akĩaranĩria na aikari mwena ũcio. Geithĩka Joel, mĩaraho ĩno na hihi aikari mwena ũcio wa Moro rĩ marĩ na matanya marĩkũ? Nĩ ngatho Sam, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Elbagon gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro, na mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mũnene ũrĩa ũgĩetereirwo nĩ Akenya rĩrĩa budget ya gĩbũrũri ĩgũgĩkorwo ĩgĩthomwo nĩ CS wa Kĩgĩna nĩwe John Mbadi, na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari a Warubaga nĩgetha tũkĩigue matanya mao. Ũkĩenja na marĩtwa maku, hihi we matanya maku budget-inĩ ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo ũmũthĩ nĩ marĩkũ? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mũribe na ndĩ mũikari wa Elbagon. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari ĩno itũ, tondũ thaa ici nĩ makoretwo budget ĩno ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya mbia nyingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ budget ĩgĩthomwo makorwo makĩrora mũno ũhoro wa andũ aya anini aya metirwo mama boga na andũ a boda boda. Thirikari tũkĩmĩhoya tondũ rĩu thaa ici mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, nginya ona kuona kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ kũrakorwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Ona thaa ici biacara nyingĩ gũkũ kũndũ ta gũkũ Elbagon nĩ nditũ mũno, tondũ nginya ona andũ aingĩ nĩ mahingire mabiacara nĩ gũkorwo biacara nĩ ciathire ũtũũro nĩ wagĩire goro mũno. Rĩu koguo ũgakora biacara nyingĩ andũ aingĩ ona nĩ mahingĩte. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thirikari ĩno itũ, ithuĩ andũ a kĩrathi gĩa thĩ tũngĩmehoya makorwo magĩikũrũkia budget ĩno, at least nginya mũndũ wĩ thĩ ahote gũkorwo nĩ ekwĩyoya na ahote gũkorwo at least nĩ ekũhota gũcokia ona tũbiacara, tondũ mũtũrĩre nĩ waritũhire mũno. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya no ũcio, na thirikari tũtamũhoya mũtũigue tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti. Thengio. Nĩ ngatho. Ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ ndĩrona wĩ mbeũ njĩthĩ, hihi we matanya maku ma budget ĩno ĩgũthomwo ũmũthĩ nĩ ũrona ta nĩ ũratanya nĩ megũkorwo makĩmũrora inyuĩ mbeũ njĩthĩ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dani kana Messenger, ndĩ mũikari wa gũkũ Warubaga. Niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩrahoya ũmũthĩ nĩguo gũgĩthomwo budget nĩ ngũhoyaga matuĩke a gũtũgũithĩria mũtũrĩre, tondũ mũtũrĩre nĩ ũtuĩkĩte nĩ ũtũritũhĩire mũno, na nginya gũgatuĩka nginya mĩena ya mĩrĩre nĩ ĩrakorwo ĩgĩtũritũhĩra, tuona mũtũrĩre nĩ ũtuĩkĩte gũkorwo igũrũ mũno. Koguo no tũhoe thirikari ĩno ĩtuĩke ya gũtũnyihĩria mũtũrĩre na gũtũgũithĩria maũndũ, tondũ na indo nĩ igũtuĩkĩte cia gũkorwo ciĩna goro mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ngatho. Sam Njuguna, acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Elbagon na nĩ magĩkĩheana matanya mao, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno nginyagia rĩrĩa budget ĩrĩ gĩthomo. Gũcokia mwero na kũrĩ studio kuma gũkũ Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njuguna. Matanya no ta macio kũrĩ aikari gũkũ Nairobi, nao magĩgĩtarĩria marĩ na mwĩhoko Minister John Mbadi nĩ gũkorwo agĩgĩthoma budget ĩrĩa gũgĩkorwo ĩgĩkĩrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Na aya mekwaranĩirie hau kabere na mwandĩki witũ gũkũ Nairobi nĩwe Wainaina wa Kamũkwa marĩ itũũra-inĩ rĩa Kawangware. Twanjĩrĩra rĩtwa rĩaku twĩre wĩtagwo atĩa na nĩkĩ ũrongoreirie kũigua kuma kũrĩ Minister wa Kĩgĩna ũmũthĩ agĩthoma budget mbunge-inĩ ya bũrũri? Rose
Karanja mwendia wa thoko Kawangware. Njuge economy ti njega tondu ithuĩ wana mama mboga nĩtũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na tũgakĩhoya budget ĩgĩthomwo. Nĩtũngĩenda maũndũ maingĩ mũno macenjie mangĩ marore wananchi wa aya thĩ tondu nĩtũraigua tũrĩ ahinyĩrĩrie. Okorwo nĩ magoti ona magoti marorwo mũno tondu andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku. No tũkiuge atĩrĩrĩ tũhoe atongoria aitũ matwĩcirie mũno tondu gũkũ ngiraũri tũtikarĩte wega. Andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkire, andũ makarwara nginya meciria, andũ makaremererwo. Okorwo nĩ aingĩ tũrĩa gũkombora manyũmba tũtirahota kũrĩha tondu mawĩra marĩa tũraruta matiratwara wega. Wanjĩtie na rĩtwa tatwĩre nĩ ũrona ta gũkorwo na ngũrani gatagatĩ-inĩ ka budget ĩrĩa ĩrarĩho kana budget ĩrĩa ĩrarĩho na budget ĩno njerũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo? Njĩtagwo Charles Wanjaũ. Wambere no nyende budget ĩgĩthomwo ũndũ ĩkũhota kũguna mwananchi wa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. To thĩinĩ wa biacara iria tũraruta gũtirĩ ũndũ iroka, tũrageria nginya gĩa kũrĩa gakorwo kĩna thĩna. Wa kerĩ nginya mũhinyĩrĩrĩku wa cukuru twaremwo nĩ kũrĩhĩra ciana tondu mawĩra mothe. Ningĩ bũrũri ũyũ witũ harĩa tũkinyĩte tũrahe handũ hangĩ hataroka wega tondu handũ horĩa budget ĩgĩteithia mwananchi ĩroka gũtũhinyĩrĩria gĩtũmi mongagĩrĩra indo. Wathiĩ thĩinĩ wa nduka-inĩ kũgũra ũgakora ũrena igana rĩmwe kĩrĩa ũragũra ũgakora kĩahinga magana merĩ, ũkona magana macio merĩ kũmona mena hinya. Ndio niĩ ndĩ gũkũ thoko-inĩ ya Kawangware na ngũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ gũkũ gũtigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ akorwo akĩruta mawoni megiĩ budget ĩno na mũno makĩria tũkorwo tũkĩmathikĩrĩria nĩgetha gũikia makaya mao handũ-inĩ ha Inooro FM. Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Na muthia tutirihere gũkũ Nairobi kuria munene wa borithi Douglas Kanja athiĩte augĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ Albert Ojwang ũratongorio nĩ rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa maabitha a borithi rwa IPOA. Kanja heanĩte ndũmĩrĩri ĩno harĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũgitĩri. In line with our commitment to accountability and transparency, the service pledges full cooperation and support to the Independent Policing Oversight Authority, that is IPOA, as they undertake a thorough and independent investigation. Following the examination of the body, they unanimously concluded that the cause of death was blunt force trauma. But from this, when you are starting, this is more or less the same thing you issued in Senate yesterday. And ihinda-inĩ rĩu nake munene wa mbũtũ ya ũtuĩria DCI Mohamed Amin arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno atarĩirie atĩ kana arĩ mbere wa kamĩtĩ ĩno atarĩirie ikinya gwa ikinya ũrĩa mwandĩki wa mohoro Ojwang aikirio ngono mũciĩ-inĩ kwao kaunti-inĩ ya Homa Bay nginyagia gĩkinyio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. In the early morning of the 8th, it was reported by the officers now, there's no name, manning the report desk at Central Police Station that they found Mr. Albert Ojwang unconscious at the cell during a routine visit. And this is now indicated morning, and it is routine. 4 minutes, as per the sequence, it's like 4 minutes. Everybody was well. So just come clean on that bit. And Angelica, you had something? Before the IG team should be, when they are using date, time, let it be consistent from the word go. I've said the details of the officer who made the entry, Mohammed Rashid Hilo Abdullah, of service number 86999, police constable. Ucio ni munene wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI gũkũ bũrũri-inĩ Mohamed Amin marĩ hamwe na munene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja magĩkĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩbũrũri ya ũgitĩri magĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ Albert Ojwang. Na ucio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 ũguo ngũgũtarĩirie tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka maingĩ megiĩ budget na hau no ngũkorwo ngĩgĩtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ matemo nĩ ciahanda thaa 8 niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nata mundu kwerathira yuge nĩ gũtũra nginya ngaigania ona ciĩga ciothe cia mwĩrĩ wakwa yuge nĩ ngarekia ciothe irĩ o ng'ima thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime gĩika gĩakwa gĩtikarutwo rũĩ ikarogotwo werũ-inĩ ta nyamũ arata na andũ aitũ matikajetha ngahurũka ndaigananĩria mĩaka thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Ona ndakũra njoe mũtirima niĩ ndikainama nĩ kwaga gĩa kũrĩa magego makwa mothe ngakua namo na ndikaga ihĩndĩ rĩa gũthũgũna thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime ngarwara mĩrimũ ĩngĩrwaragwo ngakora mũndũ nĩanogirie andũ ao ndikendia kĩndũ ndigatiga mbirũ ngakua na thayũ ngakua na ũhoreri thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Kũrũ wa thĩna umage ciana nĩ ũrĩa thĩnĩkire rĩrĩa mahete ona matahete igaikia guoko mũhuko mũtheri thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime aca niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Thakame yakwa ndĩgaitĩka bara
na ndigakua gikuo giteregereirwo nie ni ngaugira ciana uhoro ndimegaire ona ndimarathime nie ndigakorwo kurwa thina numage ciana ni undu uria thinekire riria mahete ona riria matahete ithu tutigaikia guoko muhuko mutheri uguo niguo twambiriria tabarira ya kurikiria kiroho handu-ini handungata ya Ngai muturi wa muiro nie ngetwo Simon Kamonde twi live mwena wa Facebook ati Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni ati Inoro FM, X ni ati Inoro FM KE na YouTube ni Inoro FM. Ukanigetha turikiria kiroho umuthe ndirenda tuthome uhoro wa hinya wa rurimi kana power of the tongue. Hinya wa rurimi ni tondu maundu mothe maria mekekaga wothe umiraga bara ciothe ciumiraga njoraga no nyingi ciumirite maruo maingi andu mageragira marehetwo ni kindu giki gitagwo rurimi. Mwathani witu amurathime ukanigetha tumenye uhoro uria ukoragwo hinya-ini wigie rurimi. Ina ta mundu kwerathira yugene gutura nginya ngaigania ona ciega ciothe cia mwiri wakwa yugene ngarekia ciothe ire ng'ima thakame yakwa ndigaitika bara igakua gikuo giteregereirwo acanie ningaugira ciana uhoro ndimegaire na ndimarathime acanie ningaugira ciana uhoro ndimegaire na ndimarathime ikagia kwa gitikarutwo rũĩ ikarogotwo werũ-inĩ ta nyamũ arata na andũ aitũ matikajetha ngahurũka ndaigananĩria mĩaka thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuo gĩteregereirwo acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Mutirima niendikainama ni kwaga gĩa kũrĩa magego makwa mothe ngakua namo na ndikaga ihĩndĩ rĩa gũthũgũna thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuo gĩteregereirwo acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime ngarwara mĩrimũ ĩngĩrwaragwo ngakora mũndũ nĩanogirie andũ ao ndikendia kĩndũ ndigatiga mbirũ ngakua na thayũ ngakua na ũhoreri thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuo gĩteregereirwo acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Kurwa thina numage ciana ni uria thinekire riria maete ona mataete igaikia guoko muhuko mutheri thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuo gĩteregereirwo acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro
ndĩmegaĩre na ndĩmarathime thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo thakame yakwa ndĩgaitĩka bara ndigakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo niĩ nĩ ngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩrathĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩendithĩria maũndũ mega ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩtĩria irathimo ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkwĩendithĩria maũndũ mega atĩ ithuĩ tuge tũtikongania bara tũtikarutwo rũĩ ta ũrĩa andũ mararutwo ithuĩ tũtigakuĩra bara ithuĩ nĩ tũkwĩendera maũndũ mathaka ithuĩ nĩ tũkarĩkia wega tũtikarwara mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaragwo atĩ ithuĩ nĩ tũkaigananĩria mĩaka tũtige twarathima ciana tũmegaĩre na tũmere nĩ twamatiga ũhoro ũmũthĩ nĩ kwĩrathĩra maũndũ mega ũmũthĩ nĩ kwĩtĩria kĩrathimo na tondũ nĩ tũgũthoma tũmenya atĩ rũrĩmĩ rwĩ na hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ rũrĩmĩ rwĩ na hinya wa kũratha maũndũ na magekĩka ũguo nĩguo mũthĩ tuoka gwĩka hinya ũrĩa ũkoragwo rũrĩmĩ-inĩ 22989 kwa muthe mwena wa SMS tuma prayer request yaku hau 22989 tuma prayer request yaku hau nigetha twatua kuhoya tuhoye twi hamwe thiini wa ibuku ria Jakubu ithatu thiini wa Jakubu ithatu muhari wa ithano na wa ithathatu kiugo giki githeru kia mwathani kiroiga tau tega gutuwe muthikiriria wa Inoro FM nigetha tumenye hinya uria tukoragwo tuhetwo ni Ngai kuhetukira nimi citu kuhetukira tunua twitu kuhetukira miario iria twaragia thiini wa Jakubu ithatu muhari wa 2 nginya wa 5 ni undu ithuothe ni tuhingicagwo ni maundu maingi na riri mundu angikorwo ndahingicagwo ni miario yake ni mundu mukinyaniru kuna uria uhotaga kwiriira mwiri wake wothe onaguo ta awohete mukwa ta awohete na mukwa wa kanua riu ri twekira barathi mikwa tonua twacio nigetha twekagira twekira barathi mikwa tonua twacio nigetha itwathikire ona mire yacio yothe ni turumagirira ningi tarorai marikabu nacio o ta uria ningi tarorai marikabu onacio ona ikire nene taki na igatwaragwo ni ruhuo rwa hinya ni igaruragwo ni thukani no taguo rurimi naruo ni kega kanini ka mwiri na ni rwirahagira maundu manene tarorai uria kariti kanene ati kagwatagia mwaki na gigatuika kimwaki kinene ma naruo rumire mwaki na thiini wa ciega ciito niruo ruohanetie thiini waruo mawaganu mothe mathi rugagithukagia mwiri wothe ati o ta uria meri iterefagwo ni thukani meri ona inene muno ona maundu maingihite muno maria mothe ikuaga igakua indo cie hinya muno kiria kimikontrolaga kiria kimitwarithagia maita gitagwo thukani ni kanyamu kanini muno ati na tore kamwaki kanini kagwatagia githaka gigathira biu uguo no taguo naguo rurimi ruthukagia maundu manene muno niruo kihumo kia mauru mothe muno muthenya wa umuthi ungiona andu matekwaraniria tore ngukwirite ndagika ingi ti thina wa indo andu aingi ungiona bara cikiumira njoragano ikiumira maundu maria mothe marekika thiini wa bururi uyu witu ona nja wa bururi mangi mamo marehagwo ni rurimi kuhuthika uru ati rurimi ni kiaga kanini ka mwiri no ni rwirahagira maundu manene na ni rwitagiria maundu maritu ni rwaragia ciugo cigathukia maundu ni miario ni rurimi rwa nahuthika micie mingi kiharagana ni rurimi rwa nahuthika andu aingi magibutwo mawira ni rurimi rwa nahuthika ciana nyingi igitigirwo kirumi na ngikorwo rurimi ruu ni rwa nahuthika na njira yothe miario ikaria ni muciaria gicagi na maciaro ma miario yo makoneka mundu eruraya angikorwo hinya ucio ni waririirio mao muthi tukuhuthira nimi citu kwirathira kwaria maundu mega
megie mitorira itu, kwaria maundu mega megie ciana citu, kwaria maundu mega megie mĩciĩ itu thiini wa thimo 18 muhari wa 21 kiugo gĩkĩ gĩtheru gĩkauga tarĩrĩ otaũ rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo na gĩkuũ, rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo na gĩkuũ, nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ, nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũrĩa ũngĩenda gũikara wĩna hinya wa kwĩrathĩra maũndũ macio mothe, ũmũthĩ mũtũrĩre ũrĩa ũngĩenda gũikara matwĩna hinya wa kwĩĩtĩria maũndũ macio mothe, gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka. Ũrĩa ũngĩaria ciugo ciaku, nĩ kũrĩ andũ matũraga moigaga niĩ nĩ ndathĩnire naguo thĩna ũgũtũra gwaku. Kwĩna andũ matũraga moigaga niĩ nĩ ndarwarire ma ndũngĩhona. Ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrathĩra. Ngai aratwĩra atĩ twĩna hinya, hinya ũcio twĩkĩrire thĩinĩ witũ. Angĩkorwo aciari marakara maria ciugo nĩ itũkinyagĩrĩra, angĩkorwo nawe wĩ mũciari ũngĩrakara mwana waku nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ ũru ũcio, angĩkorwo kuma matukũ ma tene nĩ kũrĩ na aciari moigaga mũtikanagorane na mbarĩ ya ng'ania, hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ managarũra maũndũ macio maririo nĩ monaga maciaro ma ciugo icio ciaririo nĩ maithe maitũ rĩ. Ũyũ mũthĩ ũngĩoya ihinda rĩrĩ wĩrathĩre maũndũ mega, uge we nĩ ũkarĩkia wega, uge nĩ ũkerathimĩra njiarwa ciaku, uge mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ nĩ ũkarĩkia wega. Ũmũthĩ ndĩrenda tũnyitanĩre maũndũ marĩa mothe tũngĩenda magacĩre, mĩtũrĩre itũ ĩrĩa tũngĩenda ĩthakare, ũmũthĩ tũmĩarĩrie, twarĩrie mĩtũrĩre ya ciana citũ, twarĩrie biacara citũ, twarĩrie ihiko citũ, twarĩrie maũndũ marĩa mothe twĩkaga na no tũkarĩkia wega andũ a Ngai. Ona kũngĩritũha atĩa matwĩ na hinya na nĩ tũhetwo wĩigĩrĩrĩki ũcio, ona kũngĩthũka atĩa matwĩ na hinya na nĩ tũhetwo hinya ũcio wa kwaria na maũndũ macio magekĩka, wa gwatha maũndũ marĩa mothe monekaga ta matangĩhotekeka, wa gũkũma mĩrimũ ĩkehera mĩciĩ-inĩ itũ, wa gũkũma mathĩna mothe gĩcambio gĩcanoko, maũndũ macio mothe manoneka nĩ andũ arĩa matũraga muoyo. Hinya ũcio twĩ naguo, hinya ũcio wĩ naguo okorwo ndũrawĩmenya ũmũthĩ atĩ twĩ na hinya mũno wa gwathĩrĩria ithuĩ enyewe muoyo ona kĩrumi. Angĩkorwo ũmũthĩ no ndĩrathĩre maũndũ moru manginyĩrĩre, angĩkorwo ũmũthĩ no njarie ciugo njũru ciĩgiĩ ciana ciakwa na imakinyĩrĩre, ma ona noguo tũngĩaria maũndũ very positive nĩ megũtũkinyĩrĩra na makinyĩrĩre njiarwa citũ, mana tũkarĩkia wega, tũrathĩre bũrũri witũ, tuge ũyũ nĩguo mũthia wa ikuũ citerĩgĩrĩirwo, ũyũ nĩguo mũthia wa maũndũ ma hinahi, ũyũ nĩguo mũthia wa ciana citũ gũkua na njĩra ĩtarĩ kĩriga, ĩna kĩriga, ũyũ nĩguo mũthia wa ciana citũ gũthirĩra bara, ũyũ nĩguo mũthia wa ciana citũ kũragwo na njĩra ĩna kĩriga. Nĩ tondũ gũtirĩ na ũndũ mũnene tũtangĩhota, gũtirĩ ũndũ mũnene tũtangĩhota kũrũgamia. Andũ a Mwathani ũkai haha twĩre Mwathani oke ti itherũ atũteithie, ekĩre hinya nĩmĩ-inĩ citũ, ekĩre hinya ngoro-inĩ citũ, nĩgetha tũhote kũrũgamia maũndũ macio mothe manario, mĩario yothe yanahũthĩka, maũndũ mothe manarĩrĩrio kuma o tene, mĩario yaririo nĩ maithe maitũ nginya ũmũthĩ nĩ tũrũmagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndĩmwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ o kiumia gĩkĩ atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie thĩinĩ wa maandĩko make matheru atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ aririe kiuga atĩrĩrĩ, matukũ marĩa magoka gũtirĩ hĩndĩ mwana agacoka gũkuaga mahĩtia ma mũciari wake, na gũtirĩ hĩndĩ mũciari akaherithagĩria mahĩtia ma mwana wake. Ũmũthĩ tũgũka twĩre Mwathani atũninĩre mĩario ĩyo ĩrĩa etũraga tũrũmagĩrĩra ya maithe maitũ, maruo marĩa mathĩrĩirio matũkinyĩrĩre ũmũthĩ matweherere, maruo marĩa mathĩrĩirio tũtũre tũgeragĩra matweherere, nĩgetha tũrekererio twĩthiĩre twĩna wĩyathi, tũrekwo twĩthiĩre twĩna wĩyathi, nĩ tondũ mathĩna marĩa maragererwo matukũ maya tũrĩ nĩ maingĩ. Rũrĩmĩ rwĩna hinya, mũndũ wa baba, rũrĩmĩ rwĩna hinya, mũthikĩrĩria wa Inooro FM, rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa gũgwathĩrĩria we mwene irathimo, wa gũgwathĩrĩria we mwene rũciũ rũthaka, wa gũgwathĩrĩria we mwene maica mathaka. Ũka nĩgetha twĩre Mwathani ekĩre hinya nĩmĩ-inĩ citũ, nĩgetha maũndũ marĩa tũiga magekĩkaga, mĩrimũ ĩrĩa twakũma ĩgatwĩhagĩrĩra, mathĩna irĩma iria ciothe ciehanda tũgacikũma cigatwĩhagĩrĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ wa ma na ciugo icio aririe ti cia maheni ona hanini, nĩmĩ cina hinya, nĩmĩ cina hinya. Ngai witũ amũrathime.
rĩtikarutwo rũĩ ikarogotwo werũ-inĩ ta nyamũ arata na andũ aitũ matikanjetha ngahurũka ndaigananĩria mĩaka thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo aca niĩ nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime aca niĩ nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Two 229 kau nä kuo ratåma ndå mä rä ri yaku prayer request yaku kau nä kuo gå tå ma nä getha tå ke tå hoe twä hamwe mwathani witå arokå rathima. matiga twĩtĩkĩtie Ngai witũ muoyo mathĩna marĩa tuonetio manjana tũkinyia mbĩrĩra-inĩ kwĩna ciana ciumagarire na iticoka na muciĩ kwĩna ciana ciumaga na muciĩ na manaciari ao matigana guciona rĩngĩ kwĩ mũndũ oimire gĩcagi akiumagara oro ũguo agĩcemania na andũ arĩa mohĩgĩrĩire gwĩka ũru na ndahũndũkire kwao maũndũ macio nĩ matuoka gũkanja ihiko ici ciambagĩrĩria igathirĩra gatagatĩ-inĩ maũndũ macio nĩ matuoka gũkanja mĩrimũ ĩno ya ndiganĩro ĩtũraga ĩrũmagĩrĩra andũ a mwathani maũndũ macio nĩ matuoka gũkanja ikuũ ici cihũrĩte bũrũri-inĩ ũyũ cina kĩriga maũndũ macio nĩ matuoka gũkanja mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũka nĩgetha tũhoe mwathani tũmwĩre maũndũ macio nĩ matũnogetie maũndũ macio twĩna hinya wa kũmakanja twĩre Ngai witũ ĩkĩra hinya nĩme-inĩ citũ nĩgetha ciugo iria tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ ciugo iria tũgũtamũka na nĩme citũ mũthenya wa ũmũthĩ ikinyie mathĩna maruo na mĩnyamaro ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ witũ mũico.
mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we uturaga tene na tene wega turumeka uthingu niwe tuoka kwenyihiria hwaini wa umuthe miaraho ya muthenya wa umuthe Ngai witu we utuhete wigiririki mwathani witu wa kuruta magongona na wa kwiyariria maundu mega thiini wa miturire itu ni thengio ni undu ni uturaga tene na tene gutire na Ngai ungi ohana tawe we wa ma we wa gwekererwo muno gutire hinde tugakuiganania na Ngai cia Baali gutire hinde tugakuiganania na mihianano ire hoyagwo gutire hinde tugakuiganania na andu aria Ngai witu mainamagirwo thiini wa muhuro wa riua tugutura tugwitaga Ngai witu ni thengio ni tondu ni kuri na wiyathi watuheire wa kwaragia na tonua twitu na maundu macio magakinyanira na ngikorwo ni twona na aciari makiaria maundu moru iguru ria ciana ciao na ciana cia igatura inyamarikaga Ngai witu ni undu wa kirumi oguo noguo watwirire ati twina hinya wa gwathiriria mitorire itu irathimo angikorwo rurimi rwina hinya wa gwathiriria mwaneru muoyo na kirumi umuthe Ngai witu tukwenda kwirathira ithu tuge ni tugutura nginya tukaigania ithu cimba citu itikoganio ruwi ithu tutigakua gikuo giteregereirwo ithu mwathani tutigucario ithaka-ini mwathani tutikahe andu itu wira muritu wa gutucaria ithu ni tugakua gikuo gikinyaniru ni tugutura nginya tukaigania njiarwa citu ni tugucirera ni tukona ciana cia ciana citu tutikarwara mirimu iria irwaragwo mwathani mundu agakinya ni kunogia andu ao ithu tutigakua gikuo ta kiu ni tugutura Ngai witu nginya tukaigania andu aku mwathani aria maturite na mirimo ni utuhete hinya wa kumikanja hwaini wa umuthe na miaraho ya muthenya wa umuthe o haha Ngai witu tuthikaniriirie muno twina andu Inoro FM etikira mwathani witu gutuigua wekirire hinya wa nime-ini citu nigetha ciugo ciothe iria twaria cigakinyanira uka Ngai witu tuongerere hinya nigetha urathi uria tukuratha muthenya wa umuthe wikike bururi witu ni ugite na njuragano cia njira ya kiriga ciana citu iraimagara na tirahunduka mawira maitu turahingura na matiratherema micii turambiriria mwathani na hatiri undu urathie na mbere Ngai witu hinya uria watuheire neme-ini citu niguo turenda utuongerere nigetha maundu maria tukwaria muthenya wa umuthe makinyanire ithue ni tukugia na micii ya gutura tene na tene gutire na hindi turireraga ciana igacoka igakua itakinyaniirie miaka gutire hindi turiambagiriria maundu makaga kugacira itha itu ni twakoe wikira hinya neme-ini citu mirimu iria irwaragwo mwathani igatuika ni ya ndiganiro iria yoragire maithe maitu ikiuraga aciari aitu na riu ona ithuĩ nĩ tũranyamarĩka nĩyo ithuĩ Ngai witũ nĩ twahoya tũkanjĩre tũninĩre mwathani witũ nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ kũgĩte na mathĩna maingĩ ikuũ cia mĩthemba na mĩthemba maritũ mũthamaki wa Isiraeli nginyaginya tukonaga ta tutari gwitũ tukonaga ta twi bũrũri wa ũgeni nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩtũrĩre itũ tũritũhĩire nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩtũrĩre ĩritũhĩire andũ aku baba mwega mũthingu na mũtheru we Ngai wagu na agu arĩ kuo wĩ kuo na nĩ ũgũtũũra we hinya waku ũtaingĩiganĩka na wa mũndũ wa thĩ we gũtarĩ na ũndũ ona ũmwe wana kũgĩtĩra hinya we gũtarĩ hĩndĩ ũrĩ wa gatoro tondũ mũtũrĩre nĩ ũkũritũhĩire ũtũhũthahũthĩrie mũtũrĩre nĩ tondũ wĩ wa ma Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa waragia ciugo icio ciaku nĩ wamenyaga atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mabũrũri-inĩ gũkagĩa nyamũkano nĩ wamenyaga nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai witũ bũrũri-inĩ gũkaritũha mũno nĩ wamenyaga nĩ kũrĩ hĩndĩ bũrũri-inĩ gũtagakorwo na thayũ nĩ ũkoĩ Ngai witũ nĩ gũgakorwo na ikuũ no nĩ watũheire hinya wa kwĩrathĩra na kwĩhĩtĩria maũndũ mega ithuĩ mothe twehĩtĩria kĩrathimo gĩaku ithuĩ mothe twehĩtĩria kĩrathimo gĩaku tũgũthiĩ na tumagare mũthamaki na tũhũndũkage ithuĩ wanahonokia mĩtino-inĩ ya barabara kũu tikuo tũgakuĩra wanagiria andũ aku mone mathĩna ona ithuĩ rĩu Ngai witũ tũhonokie reke bũrũri ũyũ tuĩke nĩ waku kĩũmbe tarora bũrũri ũyũ wona nĩ kũrĩ andũ makwĩhokete andũ matethahĩtie andũ matarĩ metukania andũ matarĩ mainamĩrĩra ngai cia mĩhiano na matarĩ matungatĩra ndagoni ĩtĩkĩra gũtũhonokia nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ hinya ũcio tũhete mwathani ũhũthĩre nĩgetha Ngai witũ tũhonokie onokia maithe ciana citũ onokia aciari aitũ ũtũingatĩre ikuũ cia narua ici irakuo nĩ mũndũ atatuĩte nginya nyina ũtũhonokie kũrĩ mĩrimũ ya narua ĩno ĩroka Ngai witũ ĩkanina andũ aku ũtũhonokie kũrĩ ikuũ cia hinahi ici iroka Ngai witũ igatũtigana kĩeha ũkatũrũĩrĩre ũtũhonokie warũagĩrĩra andũ aku kwende mũthamaki andũ aku manakũrĩrĩra ũkĩhonokia bũrũri nĩ ũndũ wa ihoya ona kũrĩa Nineve mwathani andũ aku makwĩhingĩire kũrĩa na kũnyua kĩmaiguĩra tha
ona riu ihinda riri mwathani witu kwina andu matararara toro makihoera rurire rwitu makihoyagira bururi uyu watuheire riu niguo twahoya muthamaki mwega ona riu Ngai witu twikire andu wakuonania tithero ni ukoragwo wi hamwe na ithuĩ atongoria itu mwathani marathime mahe ngoro ya mundu mahe Ngai witu ngoro ya gutuhingiria uria matwiriire ni tondu wi wa gwekererwo muno ritwa-ini ria Jesu Kristo gutire na Ngai ungi uhana tawe ugutura kuo na wikuona ni ugutura tene na tene wega-ini waku na Mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho muthikiriria wa Inooro FM uria wandika undu wothe mwathani witu akiandika ni uguthomaga nie no ndege guthoma Ngai witu no we ni uthomaga ngoro kuria kuriku muno muhingirie kuringana na uria wothe andika we no uthome muno Ngai witu na umenye maruo maria andu aku maragerera minyamaro iria andu aku maragerera irathimo iria ciothe marabatara kiria giothe marabatara miturire-ini yao ni tui no uke no hingie uke mwathani ni tondu ni tugwitaga tutikainamirira Ngai ingi tutikahoya mihianano ona gutire hindi tukainamirira ndagoni ni tondu wi wa mana wi wa gwekererwo muno wega-ini waku na Mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen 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 amen. na uguo niguo twarikiriria tabarira ya kurikiria kiroho handu-ini ha muturi wa muiro nie njitagwo Simon Kamonde hinya uria Ngai witu ekirite tunua-ini twitu ucio niguo waruta wira muthenya wa umuthi gutiri undu ona umwe ungitugitira hinya hindi ria tungikorwo twigiritithanitie na mwathani gutiri undu ona umwe ungitugitira hinya hindi ria tungikorwo twiguithanitie na Ngai undu uria wa bata muno ni kumenya twina hinya neme-ini citu na maundu macio mothe twahoya Ngai witu ni agutuninira ikuci irakuo cia hinahi ciena kiriga igatiga ciari mena mathina igatiga ciari makirira igatiga ciana itari aciari igatiga ciari matari na ciana maundu macio mothe Ngai witu ni aguturuirira riu nie ni ndarekereria Ngai witu amurathime okinyagia muthenya wa rucio nie njitagwo Simon Kamonde riu ndimutige moko-ini mega ma Jomo wa Nyathira na Joy wa Macharia kaira makinya thikiriria ruru wetiga kwina mĩongoro yaku Ngai wariganĩrwo kwĩaga andũ magũgĩkia rũcinĩ rwaku rũrĩ hakuhĩ rũcinĩ rwaku rũrĩ hakuhĩ gatino rĩrĩa waiguithirio ruo nĩoĩ na no arakũhera ũira ũharĩa na rĩragĩra no athekire orera mĩtheko ya kwĩharĩrĩrio orera mĩtheko ya kwĩharĩrĩrio kwĩni mũndũ koraga itoboĩ-inĩ magũrũ makaremwo nĩ gũkinyũkia mũmero ngaremwo gũkinya kayo Ngai wehora Ngai aragũkia kũrĩrĩrie wehora Ngai aragũkia kũrĩrĩrie rĩrĩa waiguithirio ruo nĩoĩ na no arakũhera ũira ũharĩa na rĩragĩra no athekire orera mĩtheko ya kwĩharĩrĩrio orera mĩtheko ya kwĩharĩrĩrio Ngai nĩ oĩ harĩa waiguithĩirio ruo rĩu horera mĩtheko yaku nĩ kũharĩria ĩraharĩrĩrio ũguo nĩguo twerathĩra ithuĩ mĩtheko twĩthekaga nĩ tondũ wa ũrĩa twĩ na thayũ arĩa
Kana gaga ikarie wakie dagira. Kana gaga ikarie wakie. Yada wai withirio ruo. Neoe na no arakuera wira. Oharia na nera gira no thekire orera. Nile koya kwiare rio orera. Nile koya kwiare rio. Ti ati Ngai ndoi haria waiguithĩirio ruo nĩ oĩ. Ti ati Ngai ndoi haria woneire mathĩna. Ti ati Ngai ndoi haria waigĩrĩirwo kĩgenyo. Ti ati Ngai ndoi haria watunyĩirwo mawĩra maku. Ti ati ndoi haria wanyararithĩirio. Hau noho ũgathekerio. Hau noho ũkonera maũndũ mathaka. Hau noho mũtũrĩre waku ũgathakarĩra. Niĩ ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ ndĩmũtige moko-inĩ ma Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathĩra, na tondũ Joy wa Macharia nĩ akinya niwe ngomba kũgeithia haha ngĩmũkaribishaga nĩ tondũ nĩ dada very beautiful, a very energetic girl. How are you? Yeah. And a born again woman. Yeah, how are you? I'm very fine. You good? I'm good. Twoka nĩ ndũ wa kũihũria. Na tondũ mũthenya wa mũthenya gũgĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo budget reading. Twahota kũihũria nuthu. Tũcoke tũihũrĩrio nĩ budget ya mwaka wa 2025-2026. Nĩguo. Ndwagĩtũhũnia cia kĩroho. Ndwagĩtũhũnio kĩmũhuko na nĩ budget. Nĩguo ma. Githĩ tiguo? Koguo uma gwĩ thayũ. Thitha ũtiga gathega gatangĩkorwo gatarĩ na thayũ. Ndĩ na thayũ mũingĩ mũno kamonda ndũkaĩrwo nĩ mũndũ ũndũ na ngakenera Mwathani ũkorwo atĩ ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Yes. Wona Joy aihũria mũthĩ ndĩ serious. Joy arĩkia kũihũria rĩ na nĩ chambue budget. Yes. No gũchambue budget. No ũrathoma budget. Kani ũkorwo weka thuthuria. Ũkona kĩrora nũ? No ũrachambua. Irathomwo nũ? Nĩ ndinda. Rĩu andũ twĩrirwo nĩ wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ atĩrĩrĩ gũtikagĩe kaũndũ ona kanini ge kũnyihanyihio ũhoro-inĩ wa budget. Ciongererwo kuongererwo. Gũtikagĩe mohoro ona mamwe mekũrũgĩrĩrwo mehokete Inooro na maũndũ mao mothe marorete kũ. Ũguo ũhoro wothe wa budget marorete ume gũkũ. Thĩna nĩ harĩa yathomerwo. Rĩu tũkũmateithia. Gwĩka atĩa? Kũmakinyĩrĩria athikĩria mehokete Inooro biũ no thĩna nĩ harĩa mathaa marĩa athomerwo. Ni ndĩ sawa. Arĩa mekũmũramũra. Nĩ ngũmĩtambua wega. Arĩ nĩ twĩna Sam Njũgũna gũkũ nĩ megũkorwo makĩthathaũrĩrwo wega mũno makĩria nĩgetha makorwo makĩnyita the budget itself in the right way. Thengio mũno. Wona Joy atĩ ũguo ũtarĩ na mood rĩ ndũkamake nĩkĩ nĩ ga tension kidogo ena anxiety anyitĩte mara na ngudio Njohi ndĩkongererwo. Tũkamenya rũciũ.